gwito mundu ahonokaga gakua o mundu ahonokaga gakua mundu akohonokaga gakua ari my mom tondu gwito kwari na kigongona kia witchcraft na no ko nginya mwina mutumia oriri no ndungota kumura nyira akawo nyira akamau ukigwa gikuhinyagiriria ukago kuraga ungirota wone mugunda waku ukinyangitwo na makinya menya kwina kamundu karageria wikia muhua na negathiete biu ke hakuire gikuwini mutumia waku na kundu guothe kona witchcraft kundu guothe kona uganga kundu guothe kona rutiro magongona kundu guothe kona thinjwo polisi magongona maya mararutwo kundu kuure ni kuri maundu macio ungirota wone ni kigeranio reka kwi andu marotaga kona ni mundu wikaga kigeranio na kuma igena hauri ukona kigeranio kiuri ni kugwa wagwa tondu na kesi ingi kana kage karako magotuko gagakoraga gekenje mwana mugima ati kiroko ri no mugaga twarire kenyuthi tondu nginya njwire mwana uyu nikamunye aya na mundu ucio akomete na njwire no mundu ucio ri okira tari na njwire kwi mirimu tugiagira thiini wa thi ya kiroho na kumana na hu mirimu yo ri tuhonagirio thiini wa thi ya kiroho tondu ni njugaga mirimu yothe ya ngoma ona ngithie thibitari ona nginyua ndawa mirimu yo yothe utari urahonerio thiini wa thi ya kiroho ndungihona korota ukihurwo ni ng'ombe kuhurwo ti kwega teni ma huragwo ni ng'ombe huragwo ni ng'ombe ni kuonania atiriri kumanagia na hau no kore ukihinyiririo kana kwina roho wa mutumia guikarirwo ni mutumia tondu kwi kundu kwambagirio nginya magongona nigetha uthine niguo ti andu othe mahoyaga ngai niguo aca ni kuri andu mahoyaga ngoma na twaragia haha gigoka gigakuhinyiriria wega biu uguo ku gigaguikarira urabatara kuga wewe Jesus gigathie muhingi ucio kinyandikira ka message kore andu aria okay atika ore andu aria atia kuraria ni andu aria imagine tareke gutarie ya make sure ndakura maundu ri maya nigetha andu matigacoka guthaka na horo iroto na ndugacoka kuhothio horo iroto yes muthikiriria wakwa ni ndakugeithia ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ngunyite ogeni thiini wa studio citu na ninguraga ukigwa wi haria hagirire ndi no ndu mugeni muno na mwega muno ndenda gugwitira kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ino ni kambuni iria ngoretwo nayo kwa kahinda ka miaka makiria ma miaka 4 turote miaka 5 riu twendagia broti na tukendia migunda tutari twakorwo na issue ona imwe either ya title kana ya undu wothe muru ni tukoragwo na a lot of positive feedbacks na ta muthenya wa ira ni turari na mutumia na guku mutumia aragurire mugunda we mwena wa Canada atari guku mugunda ucio akigura agikia bia nginya akirikia kuriha riu riri arokire ona ni aramakaga karigu oi andu aya ari mugunda wakwa no aroka turamutwara mugunda na arawona na arakena muno ona arongerera ungi uguo ithu tumwiraga ni twihokekete muno na twi haha ni undu wanyu we wana tunyu we wana thi ukenderio riera ukenderio mugunda tari title we are here for you riu ndina project njega muno makiria ndina broti ndina cio na ici ni njeru ndiraciruguririe muthenya wa ira hey ici na haria ciri he hindi ndamwendeirie mugunda wari handu twawitaga Katutu Commercial na nindirikanaga riria ndatangathire mugunda ucio tondu nani ni ndendaga kia hau ni ndagire tondu ndatangathire to muthi within no time broti icio kibuku ciothe na ni nyendetie broti hau ngendia hau ni twendetie broti nyingi muno thiini wa mugunda ucio ni twendetie broti nyingi muno ugo mugunda ucio wothe ni mutinangie no kendio broti andu ni mambitie gwaka aria twendeirie hau handu hau niho hagukura by the way wa project ile ciothe twanendia hau ni harakura wega muno ni hagukura wega muno tondu andu matua ku develop handu hau ni haguthi wega muno mugunda uyu wira mini tondu we hari uri na we hari mugunda uri na rami ngari uracio no hau cikihituka we thiini wa Katutu town director ajiraga mundu uria wendirie mugunda ucio wa Katutu town niwe mwene mugunda ucio turendia uguo ni mugunda wina potential mugunda mwega muno handu hega muno makiria kundu gwendeirie broti cina title ai ona ndirari guria ngugathiriria handu hau to ni hega muno
na ungienda kwigira na broti handu hau broti ya 50 by 100 turakwenderia ciringi ngiri 160 director ni aranjirite twendie goro mena kamundu no nyingi tuikara thi turauga atiriri andu aya tondu no twendeirie broti ici hatiri bata wa kumongerera bei reke tutumenderie uguo ciringi ngiri 160 broti ci hau Katutu town andu aria moe mwena wa Katutu hau mbere hena town itagwo Kabati town nene muno by the way kunde mwiraga Kabati rira twathiaga broti cia mbere twendirie ngiri 99 thaa ici Kabati ndihutikaga matu irio hau kuma matu uguthie ndeka 10 ukinya mugunda-ini broti ici turakwenderia ngiri 160 broti ya 50 by 100 ngiri 160 hamwe na title wakigura na installment iguka ngiri 180 wigirire deposit ya ngiri 50 balance urihe na mieri 6 mwikaribu sana ni undu wohoro makiria ura namba ino ya thimu 0715 99 9909 0715 999909 undu ucio ngiguririkania ati wewe muciari wi hau na ringi hihi wina mwana waku urarikirie high school kana ono tarikitie high school na no wende akorwo agika kothi iria tukoragwo twina cio guku gwitu kama film production, videography, photography, graphic design, IT, maundu macio mothe, DJing, no utuhurire thimu na namba ino 0724 3313 tukwiraga twika kindu gitagwo hands on training tumekaga sure ciana ni cia thoma wega kira turamathomithia akorwo ni kamera tukamathomithia wega maundu maitu maingi ngwiraga ni practical te mwana ucio kiuma guku gutiri kindu ataramenya kana gutiri undu atarahota turia mwana umaga thukuru handu nyingi akerwa anga ni akwamba guthii attachment handu fulani niguo akorwo familiarize na indo iria cieku aca ithu gutumonagia maundu practically na gacokeria aciari aria matwihokete kana aria matwihokeire ciana ciao ngatho muno na ni njui ni marakena muno no hari tangi post message ciao guku kaigwa mwana akiuga ni kuria ndirari kai ndirathoma gata kuria turathoma gwa Saimoi guku ni tumathomithagia wega muno tuga take time nao muno we have a lot of added advantages tondu nginya ni tumaheaga maundu mangi extra maria matangiona kundu kungi uguo ri marehe guku tumafundithie maundu macio ndamugwetera film production, videography, photography, professional content creation, journalism, digital journalism, digital marketing. Ona ekoro we hawe mwana biashara ni kwenda weka digital marketing kujeni hapa tuwafundishe hizo vitu zote na ukikienda gutukinyira na utuhuria na namba ino ya thimu 0724 333313 0724 mwekaribu sana, asanteni sana. Hello guys, hello, how are you doing? Sisi tuko salama sana. Ni marito makwa jitago Saimo K, karibu sana. Ndamu jitogeni muthenya umuthi twina Pastor Sam Mwaura kuma kuria Umoja 3, CCI Umoja 3 na tafarire no ito tumitaga gutaukwo ni maundu ma kiroho na ni tafarira ikoretwo itukuritie na igakuria aingi aitu kugerera tafarira eno andu magakorwo magitaukwo ni maundu ma kiroho na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa nginya kurehe Pastor Sam guku. Pastor Sam, karibu sana. Asante sana Saimo. Tafarira eno ni twikite uteithio kuri andu aingi muno neguo muno ona wagituika ni kuri ociura cigambaga ku yuko na mundu ni aciukiaga comment kawa na hau kakimenya uyu kundu kunene ithuĩ tũtingĩhanana nĩguo ithuĩ mwathani nĩ atũguũrĩirie ũhoro wa mũthemba ũyũ na nĩkĩo twĩho nĩgetha tũteithie andũ ona Jesũ okarĩ ndahotire gũteithia andũ othe nĩkĩo Ngai kiugĩte nĩ kũrĩ ciana cia kũũra no twende kũhoya Ngai gũtikagĩa ciana cia kũũra. Jesũ oigire andũ aya nĩ ũnengerete tiga mũndũ ũrĩa wa kũũra na arĩ Judasi koguo gũtiagaga andũ a mũthemba ta ũcio no rĩrĩa marĩmenya marĩ nĩ kũraga andũ kombo-inĩ haha nĩgetha tũmehere ũhoro wa ma tũmarehere matũhũhũ sarakasi tũmenda kwaria kiugo kĩa Ngai na maũndũ marĩa twaragia handũ haha makoragwo mabakĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai hĩndĩ ciothe tũraria kiugo kĩa Ngai rĩ tũraria Ngai. Very true. Asante sana, thank you Pastor Sam. Nĩguo. Karibu sana. Asante sana. Ndio kwenda tuambĩrĩrie ha.
ngwenda twambe tuhoe niguo nigetha tucoke twambiririe. Amen. Ni tugugutia muno mwene muoyo yo tumaga tuture. Amen. We mwathani utaciarirwo na ithuĩ no tuciarĩte ni twambarario nene waku. Thengi muthamaki ni tondu andu maratwirorera, kwi andu maratwirorera muthamaki moritwo ni hinya, kwi andu maratwirorera muthamaki marwarite indi tugithii na mbere na tabarĩra no Ngai ni twarekeria hinya wa ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matarĩ na mwĩhoko muthamaki mahe mwĩhoko, arĩa mauma ohe ni maundu na iundu mohore rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ni thengi muthamaki ni tondu andu acio maratwirorera me njera, acio muthamaki mareta kĩhoto na matire mona kihoto kiao, acio matunyirwo migunda, acio muthamaki matunyirwo ihiko, acio muthamaki ndo cio ciairwo. Ni twatangatha restoration tugithii na mbere thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Ni thengi roho mutheru wa Ngai tondu ni gututongoria riu kumanagia na riu guthii na mbere, ni twerekeria hariwe thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Asante sana, karibu sana. Asante sana. Ni wega ni undu wa gutwambiriria na mahoya nigetha riu tuthie na mbere. Niguo last time twari mwena-ini wa iroto na ni ndona andu ni marespondete na njira nene muno. Niguo ngwiciria ni makorwo meetiririe undu ucio na njira nene. Ndu muthi ndio kana kwenda twendereithie oyo ya iroto kana kwenda tugerere-ini iriku? Ni kwenda twendereithie ya iroto nigetha tuhote gucokeria andu iroto ciao. Ndonaga andu manyandikiire na ni ndetikia na andu makacoka makandika show-ini ino itu ya Simon K official comment icio ni ndathomaga na ndiaiga tuguka gucicokia umuthi ona ndi nacio andu manyandikiire no ngwenda twambe turore tondu icio iria andu manyandikiire ri no tuhote gucicokia no hote kumacokeria no ngwenda tucokie ici riu maratwandikiire na he kiurio kunjuritie mbere ya tukite kamera-ini niguo na no ngwenda tukihutie na ngwiciria ni ukunjuria haha nigukuria gitu athererwo nikio na unjohere andu eroreri itu ni ndondoiraga na ino ni ndatondoiraga muno makĩria oi okay ni ndatondoiraga muno andu aria arurimi ruritu no ndikigiragia kwaria tondu ni ndondoiraga no njaragia na andu no manjiguaga niguo andu ni bakoiguaga ona Musa ni ndakihuthirwo ni Ngai uguo ndi rurimi ruritu muno ni ndiranuti aca ni menyaga ni ndigathina kau na tigathina koru niguo no ni ngwiraga haha Musa kiria giatumire agatondoira ni mwaki ekirire kanua akihia rurimi ndioi kuringana na history Musa mwana ari ugithoma ibuku ria Jasha andu aria mathomete Biblia ni moyo uguo gutuika Musa mwana arutire muthamaki kirauni na wathuri aria mamurigicĩire makimwira atiriri nona uguo mwana ucio akuruta kirauni uguo niguo agagutunya kire uthamaki waku nake muthamaki akiuga tondu kirauni giakoragwo kia gold riu koguo ekirete ngobia na kirauni giakoragwo kia gold na gold ile ikoragwo ihana mwaki koguo gugituika Musa mwaki uigwo hau gicinga na gold igwo hau koguo acagura kirauni no kuragwo ngioragirwo ni tondu Ngai kwenda kugitira Musa tondu nio ikire agatuika Musa akigirwo gicinga gikirutwo riko na kirauni kia gold gikigwo hau riu akirwo cagure Ngai akimuteithia agicagura ikara na acagura ayo rio ira kikia kanua arikia kanua hau niho thina wa Musa wa gutondoira umire no thina ucio wake wari Ngai como protect kuragwo tondu Ngai natugeragia nginya thina-ini morito-ini maingi na Ngai no kugitira hari gukua ni hindi mutonaga muico witu tari kuthira gwitu no Ngai he maundu maria aratugitira kurimo niwe ndona njira pole njurirwo ni cucu witu ni hongukaga pole no cucu wanyu twagirwo tukene mundu na miaka igana ria 20 na miaka 123 that is we should celebrate ona ni tukaria keki niguo Ngai ateithia niguo na ni ndiga ni makiria ma muciari wakwa mami ni ndireretwo ni aciari akwa niguo ucio niwe mutumia uria underete na ni mutumia uthenikite muno na ithuĩ ni njugaga haha tondu my mom atutigite tuli andu twi ciana ithano niguo na mamu agikua ri cucu ari na miaka makiria maite ari na kindu miaka ite riu ni njugaga ni mutumia makiria ma mami tondu riu mutumia ucio kuhota kuoya murigo wa ciana ithano na agatuthomithia
agatuhe gya kuria we mwenye na andu aria angi matutenda tuteire tondu ni ngire ciari aria makinjirite ni ndari baba no nake ndacigurikire nanie no riu uyu na tue wanjiarite ni atuire uguo turi na agiturera na ndariria andu nginya haha ringi mararera ciana cia ciari yao tondu kwi atumia mageraga moritu ta macio woka waigirwo mwana mutumia ni urikitie kurera tondu soso na miaka iteri okarekerio murigo wa ciana ithano hau niguo ta imagine ari na kiria na kanya ga gutute kanya ga kuga de guturera ne juga haha anyway mbere atuigete topic ni itu soso itu ni agereire kahiria karitu muno na guthinikanio ni ciana ciake niguo ingi ikimumena tondu riu nginya matwiraga soso anyu ndangiteithika ni tondu riu ahari iri ari tondu riu mundu ni ararikitie kurera no riu ningi ni acoka kirathi kia wanu na nie mami witu ngwiciria kindiga ndari mundu munini na riu kwi kangi keho gaitu kanini gathomithitio ni kanitha wa Catholic mufea ona kwagitigirwo kau kamwana kare kari gaitu kanini na soso itu ndeithire ngoro na ithuĩ aturie nie ne ngomo ni kiria ngwika nie ne Ngai andeithie haria ngumukinyia ona ko ndikumuhe kiria murabatara ta githomo nie kiria nguhota kumuhe ndahota kumuhe irio cia kuria ri no mugukura koguo ndenda kuga atiri o haria ri my mam no soso itu ahuruke thayo ni mutumia urutite wira andu moe kuremia na kabanga kuremia na kabanga thia ke farua ringi akariho na mbembe agakua thumu akariho na irio cia kuria na goka gaturugira ti andu ingi mangihota gwika uguo ni mutumia ndiratamburite muno na andu aria moe ni mutumia nyendete muno na ngoro yakwa yothe tondu soso itu ni rathikite ciana ciake ciothe agatigia ciana igire riu koguo nie murio wake koguo ni mutumia ndirendete muno na nitukamuthika muthenya wa juma muthenya wa Saturday Saturday ringi Saturday ringi niguo agathikwo kuria Kandara niguo tukamuhurukia Ngai ende tugakorwo twi hamwe na soso ni watumire menye Ngai niguo tondu ni mutumia wakoragwo na mwihoko muno na Ngai ni andu aria ngorete ni magithie morning devotion ni nyendete mahoya muno Saimo na soso ni andu aria matumite nyende Ngai kwenda nginya mahoya tondu soso na ena miaka 80 na miaka igana ria arahotaga guthii na magoro make no arathiaga kanitha morning devotion arakorwo na service ya kanitha wa Catholic ona andu aria angi mateguthie soso ni arathia kumatha Ngai koguo ni watumire nginya na nire ndahonokire nyende Ngai na nyende kurongoria uhoro wa Ngai koguo ni andu aria ni njui soso ni andu aria njui ni andu mari ahonoku ona ko ni wa Catholic ni andu aria mendete Ngai ngoro yao ni ri Ngai na nona ithie ndakihaririirie na gakienderera wega muthingi no akwenda Ngai na ngoka haha ona gikorwo ndoraga na kundaregenyuka gacoka kwa Ngai na kio kiugo kia Ngai kiugite menyeria mwana njira ya Ngai onora ndakura ni ndakora ni ndi njohi-ini ona ndenda kungire raha karirikanaga nie muthingi uria ndwaritwo ni muthingi wa Ngai koguo na ria ciothe ndathi na kuu ndanyua macohi ria ndathi na kuu ndanyua mbaki ciakwa ni ndamenyaga uyu tiguo muthingi wakwa nie ndi ndatorio thiini wa nyumba ya Ngai na riu haha no gwite ndirete niguo riu koguo moro wakegia arokoma thayo arakwira na miaka 143 inde turahuruka Saimo guti kundu turahathie mundu akuga ne kurekia wira ta imagine ta ngira mundu raturore ha witikie Ngai wake hoto korwo Ngai ndatumire ati soso witu ri aikira miaka ta yo ri andu aria angi mahana soso ri ni mangikerire kurera ciana cia mwari tondu ni nani ri tondu riu mundu agukiruta wira wa tuhu no Ngai ndanareka soso rute wira wa tuhu ni arekana ni ndi mutungate uria na ndungata ndi mwana ri na kiaratuika mwana na ni ndiramutungata nginya hindi yake no riko akuire ugu atarite kiria atarite kindu giakwa ona ni ngira iguire uru muno no Ngai naratumire ati soso ne ati ni ndagimara na nie ni ndage na ciana ciakwa ahota kumuteithia nikahota kumuteithia guka witu akuite ne ngaragu na Ngai ndanareka soso akue ne ngaragu tondu Ngai ni ahete hotu wa kurugama hamwe nake koguo tukamuhurukia kure Kandara niguo tugakorwo twi hamwe muno na poleni sana we pass our condolences as team Saimo K ni njira no haria na ria makuhota gukuhurira thimu ni magukuhurira tuga ni pole muno na Ngai arohurukia cucu rucio ni kuhuruka hurukite kuhuruka fiu akuite ni kuhuruka arahurukire na ithuothe riu iyo ni njira tukagera ona ndanarwara imagine ndanarwara no ni ndamenya ni kuhuruka iyo akihuruka tondu gutiro maundu Ngai agika atamenyithitie andu ake na ngikira andu aria me hakuhi na ithui
thi moka geithia soso na diamenyete soso ne mwathani ne komoya tondu tuikaraga thiini wa thi ya kiroho iri na tuigire topic ine itu Saimu agu ni kumenya maundu mothe magikika ona gucie topic ira twirigite na guko ha Sunday wagu ni kumenya maundu maria mothe marekika kwanyu niguo tondu gutire maundu magiru ni gukuma na thutha he undu mwe njugaga ndungiuka guku thi utekwimenya arafu ginya rire ukauma guku thi ri ukauma utekwimenya ginya cocoraga andu ni rekei huruke riu ni wira wakwa ni ndarikie rekei igue ona ndirire andu angi ira twe masakaini maso ndiamira atire soso ni mahoya make maiguitwo ni Ngai tondu kuhe mundu urahoyaga akue ni soso yani arakora nginya kahoya aku araga mwathani njoya riu ni kwanja mwana ngira akuire mundu munini soso ndarariaga ni arakoragwo na kugieka kuingi muno kwa ngoro niki gietuma ginya uragie mwathani niki gietuma oe mwana undigite haha ukoya mwana biu ni mu undigite haha ndira kuga atiriri kahinda gake ni mahoya make maracokirio maguthie na no ndamenyaga no eguthie na ngira nginya andu aria me hakuhi nake ukai mugeithie soso tondu na ndimuonete hingo na tondu ndi guku wiki ngima no hingo Ngai ni aranjageria maundu mau ate kahinda gake ga guikara thi ni gathiru ona ngambie kuhaririria okay ni ndambagia kuhaririria maundu make tondu ni mwathani he maundu atangihitha niguo karibu sana wow thank you aria magukihota kuhurira Pastor Sam aria makahota kumutwara mathiko ni akuheana namba yake ya thimu tugithi kurikiriria tuingire topic ni umuthi nguririkanie ni kiuria ndiroritio ni mutumia wiho mutumia umwe ena guku mwena wa Gulf no umwe ari guku mutumia ucio mwena wa Gulf ri ona tweka topic ya iroto ri aranjira Saimo kuma ndoka na guku ri he experience ndabiria kugia nayo ya iroto kurotaga maroto fani utangimenya ni ma muthemba uriku maroto tari warota ni mundu ni amenyaga iroto ciaku cingicenjia shift mundu ni amenyaga riu mundu ucio arotaga maroto fani fani turuti ni akorota me kundu maria ndoingianga matengeretio maundu ta macio guo nirona haya ruranjuria atiriri hihi kwaya gukorwo ndo wa gukana guku Gulf no guchangire maundu macio na okana guku ndarotaga iroto ta icio nigwenda kwira andu othe makoragwo Gulf na tondu ni maita maingi ni twaragia na andu acio na ndi mautarwagira iroto muno andu acio me Gulf hindi ciothe agikwo ti kuigua andu aria makoragwo Gulf no kore kumuragia na hau uraiga iroto cio ni cia cenjia niki rĩngĩ na mũndũ ndarotaga egũkũ no athiĩ Gulf ri ambirie kurota kindu kia mbere niki gitumaga mũndũ arote iroto njũru ni kũringana na foundation yaku ari mithingio kuu ari ndũngĩ expect ati ũmũthĩ ũguo ko wĩ kwa mganga na wĩ kwa mchawi alafu iroto ciaku ri urote iroto njega kindu kia mbere tugaga hindi ciothe ungira kumenya we bara-ini cia kiroho ni hindi ciothe wambia kurota iroto njũru ne iroto njũru ne ta kuga atia iroto cia makoma iroto tangihota gutariria na hindi ciothe warota iroto ciaku ciothe ri tuigire haha ri ni iroto ciothe ureyona we bara-ini tu iroto ciothe tuigire emotions ciaku ni ikwiraga iroto ciaku uri ihana tu andu ingi muno makoragwo me Gulf ni marotaga iroto fani iroto cia makoma muno tondu me ota-ini me kigongona-ini kia ngoma na banene ikoragwo kigongona-ini kia ngoma koguo mithingi ya kuu ri iria mari kure sacrifice iria cia mbararitio ri ni machangiaga tondu andu acio menyetia roho mwe andu acio matire tutire roho mwe na andu aya na ithiramu acio na andu aria okuo koguo mithingi ya kuu ri ti mithingi miega koguo ria na ithio tuuma guku na ukristo ri angikote iguite wega ri ukuraga maundu maria ri ni makuhinyiriria muno na ni iroto nginya ingikuraga maundu maingi ni kiona nginya andu kuria tondu ingira thini wa bara-ini na bara-ini icio ri riu koguo ri urarwa bara nditu muno gukira na ni kwira mundu haha Saimo tiga ni andu mahothagia maundu maya no nginya ungikorwo wina mundu uraguteithiriria bara cia kiroho tugaga demons ni ikoragwo itite authority ni Saimo tutihanaine nawe authority ria ndinayo ri no go ndina authority njega koguo mapepo mangiri ona ndigubatara gutindangirwa namo ndirabatara tu kumariria tondu ni mahota gutia authority thini wa kingdom ino tukoragwo ri ino ya demons ri ni hotaga gutia authority ni roraga authority ona kuringana na sacrifice na kuringana na magongona maria marutĩire ri matikoragwo kirathi kimwe ona thini wa uthamaki wa Ngai ri tutikoragwo uthamaki umwe no go ndi pastor na mundu ungi ni pastor no tutire na authority imwe tu ni no hote ku command maroho
na maroho mau ri mathike na kwi pastor ungikomandi maroho na maroho mau ri mage kumathikira taria ria Skeva na mamuhure na mamuhinyiririe na mamatwarorangire nguo tondu nao matire na authority riu andu aria mekuria ri ogwo iga ndikwenda kwambia kwario andu aria meku no nginya ngikwatire no wina authority iguru yaku no wina kafa na andu mati gucoka ura maundu maya ni kuri kafa mundu uria ringi urwaga mbara ciaku cia kiroho tu kiroto ri Simon ri no unjire kiroto giki nyone mundu uyu tu kiroto mundu angindariria haha na nä ngwäraga iroto nä kå sense kå ringana kä kiu rä ndagätaå ndagä ä rä nä ngå kwä ra må ndå å yå maå ndå maya rä nä future ä gå ka kana maå ndå maya na nä ngå kwä raga atä rä rä hå rä ra må ndå å cio thimå å igue maå ndå maya rä nä mo rahä tå kä ra tha ici tondå nä ngåhota kå na nä kä ngä tå maga rä ngä må ndå akorwo na pastor wake må ndå akorwo na må thä njä ri ngai wake nä getha mbara ta icio rä ahote kå må teithä rä ria å ngä thoma thä inä wa ibuku rä a Danieli 10:11 kamå ndå wä tagwo må raika Gabriel gatokio gå teithä rä rio nä Mikaeli tondå wa refo ona arike nä marä refos agäkorwo andå acio nä marä refos rä nä å rabatara refos kä rä a kä ngä tå ma må ndå arote iroto njå ru maita maingä rä nä angäkorwo kwenyu kona witchcraft umenye wä na kä gongona kå rä kia witchcraft umenye demons kå rä a nä iraria rä u enawe rä wä na kä gongona gä aku rä u kä a ngai rä u angäkorwo kå igwo na ndå gå korwo må ndå må hoi kä gongona kä rä a rä no gä gå kå raga nä njugaga haha atä rä my mam gwitå må ndå ahonokaga agakua o mundu ahonokaga kua mundu akohonokaga kua ari my mam tondu gwito kore na kigongona kia witchcraft koguo hindi ciothe ri ndoka na kigongona kiria ri na ngoro ndiiguite wega ri na ndire na backup nje ya kuigana ri kigongona kiria ri ni gikunjuraga tondu saitani ndari hau mutheke aca saitani wira wake ni kuiya kunuha na kuraga koguo mbara ciothe cia saitani ciukaga gukuraga kundu guothe kwana kuona uganga kundu guothe kwana kuona witchcraft kundu kuu ri ni kuri ota na iroto iria irotagwo kundu kuria ri ti iroto njega niki tondu iroto iria ri already kwina legal ground ya demons kundu kuria nikuo demons ciukaga rangi nikuo ciukaga kwirangara nawe nikuo ciukaga kurwira mbara koguo ri ikigeria mbara ciao ri ciegeragia mbara nawe koguo kwa no ahinyiririo na maroto maria mothe ukurota ri ni maroto moru maroto makurota gitwo maroho jinamizi tangu to ni ndaturagia go ni roho jinamizi ri ni kenya mukira giukaga utuko wathie torori gikeigirira ukaigua kiigirire nawe kuguru gigakutithia kuguru guoko gikahutithia kuguru atona ndungihota gwitana na no ukonginya mwina mutumia oriri no ndungihota kumwira nyira akamau ukigua gikuhinyagiriria ukagukuraga giukaga na hinya muingi muno gigoka gigakuhinyiriria wega biu uguo ku gigaguikarira urabatara kuga wewe Jesus gigathie tondu ni kuonania hingo yo ri kwina mbara na tugaga kenya mukira gioka ri roho jinamizi yoka ri roho yoko guyoka oguo gikuhinyagiriria oguo ni gukihinyagiriria maundu maku mo aiko mana interview aiko mana kadiru ka mbeca ndongiciona no ungiera ho kaigo mbere ya gukunyitite ri tondu ni giokaga tiku ate gitiukaga ni giokaga no mbere ya giukite ri ngakoro tondu roho akwa wena hinya ri kana ni nguhoete ri ni ngukiigua kigeria ni kunia taki oguo ri ngakoro ni ndeiguire ngokira kumara ginau na ngambiria kurona kio na no guthie githiaga tondu saitani egura muingi muno no ngikerekereria tikirikie mission yayo gigutigaga mama utukanirio gigutiga gotenda hinya gigutigaga nginya urene gwaku no umenja kahinda maita ta 10 ugicokaga tondu igone kiarikia mission yayo niyo tureta roho nginya miss na kundu guothe kuona witchcraft kundu guothe kuona uganga kundu guothe kuona rutiro magongona kundu guothe kuona thinjwo polisi magongona maya mararutwo kundu kuu ri ni kuri maundu macio na kio tugaga ha Simon tiriri na niwe kawega ni kuria ciuria kiu ona kundu ringi tuge kuona rutwo witchcraft tene taru acoco itu na aguke itu matiarega niguo weju aguto kwega thuri goka gotuko getagwo mwangi wa gotuko goka gotuko gakaruta magongona mako no tukuri gugikoroka gukiari gagathie tatu atiriri no goka thini wa tirini ucio no ikara kou na kundu kou ri kwina ota ciana mbere nginya kwina ithito kwina maundu mana thikwo kou arabu no ai no goka kou no ahonoka na no igado kwina maundu maharia omenye ni uthamaki wothamaki wewe uthamaki wa ngai na kwina uthamaki wa nduma niki gikugirio rote maroto moru niki gikugirio utore witagwo ni ukurota na niki gigutuma wage kwenjwo tondu na kesi ingi kana kage karako magotuko gagakoraga gekenje mwana mugima ai ati kiroko ri no muga twarire kenyuthi tondu riu nginya njuire mwana uyu ni kamunye aya iya na mundu ucio akomete na njuire no mundu ucio ri okira tari na njuire Simo maundu maya ni mahanikaga ukagura mundu ucio njuire yathiko
yathi kwambĩrĩrio magongona marĩkũ tatu wathiĩ kũu nawe waikara kũu kana nĩ mũgũnda wathiĩ wagũra kũndũ kũu rĩ nakuo mararutagĩrwo marĩingatagwo kũu nĩ ngoma arabu kuma na kũgĩa na kũu woka waka nyũmba nĩkĩ gũkũgiria ciana ciaku cienjwo nĩkĩ gũkũgiria ũrarĩ ũkomagwo nawe ũgũtũra ũkomagwo nawe ũgũtũra wĩkagĩrwo mĩtugo mĩũru tondũ kũndũ kũu kwĩna ota yambĩrĩirio kũu na ũtarĩ wabunjanga ota ĩrĩa rĩ ĩitha kana nĩ wambĩrĩirie kana tiwe wambĩrĩirie ũtarĩ wathũkangia kĩgongona kĩrĩa na mahoya ũtarĩ weheria mĩthingi ĩrĩa bado mĩthingi ĩrĩa ĩrĩ oho koguo mĩthingi ĩyo rĩ ĩgũtũra ĩrwaga nawe nikio gĩtũmaga andũ marote iroto icio kana nĩ kũndũ nĩ mũgũnda wa gũri kana nĩ nyũmba wathire ũgĩkombora ũngĩgĩkombora nyũmba ta ĩno ĩkorwo yarĩ ya Masonic kumanagia na hau rĩ mũndũ ũcio rĩ agĩtiga maũndũ make gũkũ na agĩthiĩ namo asa hirici icio ciothe atiga kũu na we ũke ona nyũmba ĩyo rĩ woka wĩingĩrĩte ũguo we nĩ nomo woka na gatanda na kamũkondoro ũgũthĩnĩra kũu mũno no gũtũra ũkomagwo nawe no gũtũra mbara cia kĩroho ũgũtũra wonaga tũmũndũ ta njamba ĩngĩranjĩraga ira nginya ndĩramĩra ũka deliverance atĩrandĩkirwo handũ kumanagia na hau ĩtũraga yaragĩrio matũ-inĩ na nĩ handũ andĩkwo kawĩra tu ona nĩ kawĩra gake ka mbere ona ngũci nĩ ratwĩrorera haha atũraga eragwo we wĩ mũndũ wa nakũ we kumanagia na hau we thauti araigua biũ mĩgambo araigua matũ-inĩ make ikĩmwarĩria kwanja nĩ ramũconorithia rĩu nĩ tũgũkũra ũrĩa ũgwĩka na nĩ mĩgambo biũ araigua mũndũ ũcio yaumanire nginya na gũtiga wĩra tondũ kũrĩa rĩ andũ aingĩ nginya arĩa tũkoragwo nao andũ aingĩ matirutaga nginya biacara na njĩra njega Saimo kwĩ andũ nginya me ofici-inĩ ĩyo nĩ magongona arutĩte nĩ kwaga ngathiĩte nĩgetha wĩra ũcio andĩkwo arabu rĩu nawe nĩ woka ũguo atĩ wĩra-inĩ ũcio atĩ rĩu we woka wĩna Ngai mũno na ti kũhoya ũhoyaga ndũĩ mbara cia kĩroho na mũndũ ũcio rĩngĩ andĩkĩtwo kũu na mĩthaiga we nĩ woka kũu na mahoya mairio tu nĩkĩ gĩkũgiria mũndũ ũcio akũhinyĩrĩrie ũkũhinyĩrĩria mũno ũrĩruta wĩra kiumia kĩmwe gĩkĩ kĩngĩ ũkarwara kĩroto nĩ kĩeragia ũhoro wa ma na kĩroto nĩ gĩkwĩraga harĩa ũrĩ na kĩroto nĩ gĩkwĩraga kĩrĩa ũrabatara rĩu angĩkorwo wĩ kũndũ kũũru ũrĩrotaga maroto matarĩ mega na kĩo tuga ũingĩra nyũmba kĩndũ kĩa mbere anoint hoya tiga kũreka nyũmba yaku ĩikare mweri mũgima ũtahonoitĩte nawe Saimo nyũmba ĩyo mĩ anoint tondu no uko ku kwena ota ciana korwo kuo ngambĩrĩrie gũtangatha magongona marĩa mothe manambarĩrio nyũmba ĩno matarĩ ma ũngai magongona macio mothe rĩ nĩ wa magũithia thĩ magongona mothe ma ũcari magongona mothe ma gũthĩna tondũ kwĩ kũndũ kwambagĩrĩrio nginya magongona nĩgetha ũthĩne nĩguo ti andũ othe mahoyaga Ngai aca nĩ kũrĩ andũ mahoyaga ngoma na nĩtwaragia haha nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩrwo wĩra kuo na nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩrwo nĩ ngoma kũrĩ andũ mekwĩra kwa ngoma na matiũĩ nĩ mandĩkirwo no mahingagia wĩra wa ngoma no tondũ wĩra wa ngoma mũcara ndũrĩ mũcara rĩ ũkoragwo ũreka maũndũ ma ũngoma koguo kĩroto nĩ gĩkwĩraga nĩguo maũndũ macio mothe na ũguo no ũthamĩre nyũmba kũndũ iroto icenjie ĩni no ũthamĩre kũndũ iroto icenjie na nĩ tugaga haha angĩkorwo iroto ciaku nĩ ũrarotaga iroto rĩu ciambĩrĩria kũgĩa matũhũhũ maroto moru nĩ atĩ ndũnyuaga bangi ũreyona ũkĩnyua bangi we ndũrĩaga mũgũka ũreyona na wĩ mũhonoku already nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ wĩ mbara-inĩ cia kĩroho na kwĩna roho ũrarũa hamwe nawe arabu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũigua hĩndĩ ciothe ũguo tugire haha ũtaiganĩire kĩguoya hĩndĩ ciothe ũkambĩrĩria kũigua atĩ wĩna kĩguoya ona ũrageria gũthiĩ kũhoya ũkaigua ca nginya mahoya mo menyewe matirauma ũraigua kĩgunyĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa nginya njuĩrĩ ugaga atĩ njuĩrĩ nĩ irarũgama kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũmenya atĩrĩ ĩyo nĩ sign ya gũkuonania atĩrĩrĩ wĩ under attack koguo okohe kĩndũ wĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ rĩu wĩ mũnyite mĩgwate rĩu koguo kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũhoya tondũ no ũthiĩ nginya kũndũ nyũmba kumanagia na hau rĩ ũnyitĩrwo mĩgwate rĩu kũu na maũndũ maku mothe rĩ na nĩ nyũmba wakombora maũndũ maku mothe mathũkanĩre hau tondũ rĩu wĩ under attack wĩ territory-inĩ ciene rĩu ũtangĩhota kwĩruta rĩu mĩhaka-inĩ ĩyo no ũkore thĩinĩ wa hau mũtũro waku ũkĩhinyĩrĩrio he handũ uga atĩ kwĩ iroto cingĩkũraga ĩni iroto nyingĩ no ikũrage ta rĩu ũguo njugaga haha nĩ atĩrĩrĩ ũmenye nĩkĩ gĩtũmaga rĩu tũrote nĩkĩ gĩtũmaga tũrote ũmenye no ũrote kĩroto kĩa Ngai na kĩroto kĩa ngoma ũrĩa tugire haha na hĩndĩ ciothe tũingĩraga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na waingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroto rĩ ũingĩraga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na kumanagia na hau rĩ no ũcemanie na Saitani na kumanagia na hau ekĩre maũndũ matagĩrĩire andũ aingĩ marwaragĩra thĩinĩ wa kĩroto ona andũ aingĩ makuagĩra thĩinĩ wa kĩroto ũkorwo toguo nĩ gũkura rĩngĩ ũgakorwo hingo no wakua ithe ũkue kĩroho ũkue maũndũ maku na mũtũro waku rĩ kumanagia na hau no ũkue ona ihiko nyingĩ ithiragĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroto ta rĩu he mũndũ warotire kĩroto na gĩkĩmakia mũno anjĩrire we arotaga hĩndĩ ciothe nĩ matiganire na mũthuri wake na agĩthiĩ akĩhika kũndũ kũngĩ no hĩndĩ ciothe rĩ areyona mena mũthuri wake nginya meũrĩrĩ
yani shaitani demons igarurite muthuru wake ikamutuetire muthuru wake uria matiganire ri uria menake ikamwehereria thiini wa thi ya kiroho ikamurehere mundu uria mari nake atiri muthenya umwe ri ahotire gita mutumia muthuru wake Kamau o athie tora muthuru wake we Kamau o akamutara Kamau na riu ri ni oi ate muthuri uria wamuhikitie mbere ri etagwo Kamau niguo riu kumarigia na hau nigute watenge ateirwo ni Kamau tondu hindi ciothe uria turiga atiriri we ni eherire gwi Kamau riu iyo ti sotai no demons ri imunyitithanitie na Kamau koguo thiini wa thi ya kiroho ri ena Kamau no thiini wa thi iria tuturaga ri akoragwo na maina koguo ni kige kugiria kiigo kiu githire kiigo kiu ni giathirire uguo ene amwitaga agurumuka ta mutumia waku no we mundu uria wamuhikitie mbere biu etagwo Saimo kandi ndo mutumia no wa Saimo no twathie torori utukuri ate mutumia ajitage Saimo ono kwa gwiciria ate riu etworieta mundu na ndwe monoku okwa gwiciria mundu matinda na Saimo niki matinda nake kandi mondanaga na Saimo no ni ngoma riu cia munyitithania na ki na Saimo na past yake tondu kuhe kindu ngoma ciikaga ni gutunyitithania na past itu ugu niguo marahomekaga nigetha oteo ri ugatura hotaga na Jude uria mokoragwo nake wetaga mutumia waku Jude wagurumuka we Jude he mai Jude reke hituke nikige kugiria nginya mutumia ucio ore ni akura na ona tiga kura hindi ciothe ri roho wa Jude ri umenye nduri wehera thiini waku na Jude ucio ringi tokora ri muganga niguo ingika ni athiaga kwago na aigie kumaragia na hau we no ugateo riu ngikoti mbara urituraga rotaga na Jude riu nyina wa maina ri ugakora kumaragia na hau nake nyina wa maina kambia gwika atia akora tondu riu umenye ri mundu ria ringi ri ni athiaga kwaganga niguo kwi koguo kumaragia na hau ri iyoto irio arota ri ni ciegune gukwira wiha tou ndungirota wi kanitha-ini ati urotage maroto ma ngoma na wi kanitha tuge wanara kanitha kana uria andu mathiaga fasting taru guo twihingite kumaragia na hau ati maroto maria urahota ri ati ni maroto ma guitwo ati ni maroho ma majina mizi maroho ma guikarira asa no nginya ngikora ingi hau uriri hena thina kana weri niwe wina thina niguo no maita maingi uguo waiga njokie kiugo kiu hari ori ni hatumaga orote iroto alafu ni tugaga atiriri niki gigutuma orote iroto cia Ngai riki no orote iroto Ngai agikugureria tandu aria me Saudi ni marotaga muno na mari haha no na ndingi me thisi cia arafu ni marotaga muno ni iroto nyingi muno makambia kurota ta mundu ngira ndandikira haha ni tukurwa haha akambia kurota muno niki tondu hingo ori ene tarekana na ni tuka kwari horo araika haha Ngai no gutogayagira araika Tewe ko we bara nyingi muno wina bara ndito muno tandu na makoragwo Saudi Ngai amaheaga araika kumaragia na hauri Ngai akambiria kumahuthira na iroto muno nigetha mamenye situation iria marahitukira na kiria mararwa nakio niguo tondu hingo ri Ngai oni atiriri mundu uyu ri ni arabatara ki backup nene muno nigetha amuteithiririe amuguririe maundu amumenyithie kiria kirarwa nakio no mundu tari na bara ri ona no ikire muno sai mutari warota tondu hingo nduri bara na muraiko waku tondu guti mundu tari muraiko waku ri atwarirwo na guku kwenji wa njiro uria kwagwo Saudi Arabia tondu mundu ucio kumwandikite wetagwo wa iguru ri ni enda kumuraga riu koguo Ngai ri amumirira na njira ya kiroto atuma Gabrieli atuma muraiko ungi thiuguririe Jude maundu maya nigetha okire kumaragia na Ngai ahoe nigetha bara icio ri kumaragia na hau ithire iroto ciothe ciukaga cia gukonia wi bara wagu ni kwarahuka no sai muthenya witu netiriri tumenya twi bara-ini ri ithu tuigunaga iroto icio na kumaragia na hau tukaga kuhoya tukaga gukanja tukaga kurega na iroto icio kuri iroto njuru kumaragia na hau mapepo ri makone kanya ga gutuhinyiriria niguo haya he kiroto ungirota urite njira he mundu wori uguo haha ni kuonania ungirota urite njira thiini wa muturo wa mundu ucio no akure wilderness-ini no ature weru-ini no ature omeirwo na kumaragia na hau ri direction yake ri ni yairwo mundu ucio atangihoya nigetha Ngai amuhe direction nigetha ahote kuma weru-ini no ature enjangwa maundu make mothe no mature na stagnation no ature gutiri kundu athiaga mbere agacoka tondu riu no ature roho wa guthiruka handu hamwe koguo arabatara ahoe nginya akona ni umira njira-ini ucio tondu riu anga yake ya guturikania breakthrough yake ya maundu make mothe ni anyitirwo no ngimuria no uge niguo niguo ndio gwikaga ati ndina muhiki ati tuthiĩtie ũguo no tũtigũkinya na nĩ ũrĩ mũtumia
ndũngĩhikania ũguo Ngai. nona iroto ici tũragia ũhoro wacio hacaimo na nĩndaigire haha Ngai nĩaragia na njĩra nyingĩ mũno no angĩkorwo njĩra ĩrĩa Ngai ahũthagĩra mũno nĩ iroto na hĩndĩ ciothe ũngĩkarota kĩroto mbere ya ũthiĩte kũndũ ũrathiĩ kĩroto ũigue emotion kĩroto kĩu ũigue biũ nĩ kĩrakwarĩria amba wambe ũrie Ngai atĩrĩrĩ kĩroto gĩkĩ-rĩ Mwathani nĩatĩa ũkwendaga kuuga na nĩgetha ũhote gũtaũra kĩroto rĩ Saimo no nginya ũhandĩke kĩroto gĩaku andĩka kĩroto gĩaku kĩroto gĩothe ũngĩkarota gĩkũritũhĩre kĩandĩke ĩno ũgĩthiĩ gũkĩandĩka ũguo ona angĩkorwo ndũgũtaũra iroto wakĩandĩka ũguo rĩ ũthiĩ gũkĩandĩka ũguo gĩthiĩ kũrĩkia rĩ Ngai akoragwo akũhete revelation Ngai no akũhe revelation ya kĩroto kĩu gũthiĩ tu gũkĩandĩka Ngai nĩ gũkũhe ũgũri wa kĩroto kĩu nĩguo ona ũngĩthiĩ ona rĩngĩ ndũgũtaũra no ũngĩkĩandĩka hingo ũtanarĩkia gũkĩandĩka Roho Mũtheru wa Ngai no akũguũrĩrie meaning ya kĩroto kĩu ũrĩa kĩraiga Uguo ũngĩrota ũguo arauga rĩngĩ arotaga na mũhiki mathiĩ makinya handũ makona matinakinya nĩ kuonania rĩu hena mbara ya kĩhiko gĩake akorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩ Ngai no amũhe rĩu nginya mũtumia rĩu real no amũhe mũtumia no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ mũtumia ũcio rĩ nĩ arĩihanĩrĩirio nake na mũtumia wake rĩ nĩ mũnyite mĩgwate koguo no akorwo mũndũ ũcio thĩinĩ wa mũtwe wake to mũtumia maũndũ make ũguo nĩguo manyitirwo mĩgwate to mũtumia no maũndũ make ũguo nĩ manyitirwo mĩgwate koguo no akore kĩrĩa Saitani eka nĩ kũmũraihanĩrĩria na kĩrĩa kĩo gĩake akamũraihanĩrĩria na nĩkĩo ona gũtirĩ na breakthrough ya maũndũ mothe no akorwo kĩhiko ndena breakthrough wĩra ndena breakthrough ũndũ wothe angĩambia atangĩka deliverance atangĩhoya no akore ũndũ wake wothe ndũrĩkagĩrĩra tondũ hĩndĩ ciothe wilderness ũguo nĩguo Isiraeli mewĩrĩ-inĩ marorire mĩaka 400 mĩaka 400 mĩaka 40 ũguo nĩguo Saitani endaga tũthiũrũrũke koguo nĩ wilderness nĩ roho wa jangwa nĩ roho wa werũ-inĩ na Saitani no amũtũrie werũ-inĩ maũndũ-inĩ make mothe koguo season ndarĩ hĩndĩ arĩ akorwo na season kana season ciake ciothe rĩ Saitani nĩ acinyitire mĩgwate amen ndiũka wĩna iroto kana wĩna maũndũ mangĩ ũkwenda twambe tũrorore ngwenda twambe tũrore atĩrĩ he kĩroto ngwenda ũrore YouTube-inĩ itũ he mũndũ ũrarotire te Saudi Arabia na ndona makĩte mũno hau YouTube-inĩ itũ twambe tũcokie iroto icio nĩgetha tũrorere iroto ici haya haha hena kĩroto rĩrĩ he kĩo kĩramakirie mũno ndĩronete mũndũ andĩkĩte atĩ arombagwo nĩ ndinoho kĩ hau nĩ Saudi arombagwo nĩ atĩ ararotire atĩ njuĩrĩ yake yũmbĩtwo nĩ ndinoho gĩgũgĩthoro na atĩ mararia no ndorere cigana ona hau nĩgetha twĩke atĩ eroreri aitũ tũmacokerie ndarotire njũrĩte maitho kuma hau ndirotaga na tene gũtirĩ ũndũ ũngĩekĩkire itawonete ũcio no nginya ũmenye nĩkĩ gĩatũma no korwo nĩ mũndũ Ngai aguũragĩria maũndũ maingĩ mũno na kumanagia na hau rĩ Saitani kĩrĩa akĩmenya kĩrĩa gwĩka rĩ nĩ maitho make ekũmunya akorwo matingĩthiĩ ũguo akorwo he kamũrango ahingũrire ka wĩhia na nĩgetha kumanagia na hau rĩ maitho maya make rĩ manyitwo no ngĩmũria no ũguo Saitani ndangĩũka kũmunya maitho make ũguo no nginya kũngĩkorwo he kamũrango ka wĩhia wekire he maũndũ mekire na nĩgetha maitho maku mathiĩ nĩgetha ndũkae kũmenya rĩu maũndũ marĩa mekĩkaga koguo no ũkore kumanagia na hau maũndũ to maitho to ciroto na cioneki maũndũ make mothe vision rĩngĩ nĩ mũndũ arĩ na kĩoneki gĩa kũhika nĩ mũndũ arĩ na kĩoneki gĩa gũthiĩ na mbere ũguo nĩguo maitho make maitho thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩu mũndũ toyũ no nginya ahoe nginya one maitho make thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ macoka na matarĩ macoka hĩndĩ ciothe egũkorwo atarĩ maitho he iroto he cioneki ciake ciothe he maũndũ Ngai atakamũguũrĩria thĩinĩ wa mũtũũro wake mimi naotanga nyumba yangu iko kwa ghorofa naenda duka but nikirudi na kosa stairs na wengine wanapanda wanaenda kwa nyumba yangu mostly my relatives ũyũ nĩ mũndũ kĩndũ kĩa mbere Ngai nĩ amũrathimĩte mũno nena irathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake no okorwo he kĩndũ Saitani ekĩte rĩ nĩ kũmũraihanĩrĩria na irathimo ciake handũ we mwenyewe rĩ aikare irathimo ciake rĩ andũ arĩa angĩ rĩ nĩo maenjoyaga kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩenjoy rĩu no ũkore thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩ ũyũ nĩ kwagaga agagaga nĩ gũteceka atecekaga nĩ mũndũ mũrathime no kĩrathimo gĩake rĩ we mwenyewe rĩ ndarĩ nakĩo no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo mũrathime no kĩrathimo gĩake rĩ gĩkenagĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ tondũ we rĩ nĩ gũcituragwo kũingĩra thĩinĩ wa stairs kwambata thĩinĩ wa kĩrathimo-inĩ gĩake haya ndeithiai kũhoya niĩ ndĩ Saudi Arabia but wa igũrũ na mwarĩ
na mwari marokire maranjira ati cool vividly but na kiruga giki kiao ndamoria ni kuga atia uguo maranjira ni kuga cool utuku ucio ndarotire njihoirwo ni tutinoho twina shell tuihuire njwiri-ini tukindia ndageria kuruta there were more than twari tuingi muno niguo thiini wa mutoro wake ri niki kiatuma eyo ni uguo omenye thiini wa he handu aingirite thiini wa uthamaki muna fulani shaitani ageria kumunyitithania naguo kindu kia mbere niki anyite meciria make number 2 maroho maya mahumbire ngururi yake na nigetha kumaragia na hau ri ni maroho mauru okuhe mundu ubatarite gukorwo akihoya na thaa ici ni twamuhoera na ni twamutugithukania na kirekanio giothe shaitani arendaga kumuthondekera no kwe mundu tocio ngururi yake ni mundu ngicangarara muno no kire shaitani ararona kio ri ni ngururi yake koguo nikio kiratuma wone kwi mundu magwetetwo kwi miario yaritio kwi maundu mwenyewe anyitithanitio namo maria mangihota kuhukia ngururi yake ndakanae gugacangarara kikirona ni tutinoho turaciarwo na twiceo ni tumaundu twihithanite muno no kore ndienda kuga niguo no kwi miario ringi yaritio kwa uganga kwi miario yaritio ringi ni ngai ingi njuru anyitithanitio nayo na miario yo ni ya kumuha na ni ya kugiria ngururi yake icangarare thiini wa mutoro wake ucio ni arabatara mahoya ona ndamiona uguo ri ndiahotire gwika ati no ni mundu arabatara mahoya ona thaa ici uguo ni twamuhoera na toiga ati mwathani amweheranie na maundu macio thiini wa ritwa ria Jesu ni gwenda turore iroto cigana ona haha nigetha tuhote guthie na mbere ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngiseto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma farafara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau ni undu wohoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana ungirota tukwambirire kiroto giki ungirota wone ni kigeranio reka kwi andu marota gukona ni mundu wikaga kigeranio na kumaiga na hauri ukona kigeranio kiu ri ni kugwa wagwa ugetegeranio kagwa wikaga kigeranio ukona ma nduri kindu wanyita wikaga kigeranio ni wona wikaga kigeranio no kigeranio kiu ri ni kugwa gwaga ni kuonania thiini wa muturire-ini waku kwi kundu utangikira riu we gwika handu tagakira koguo test yo ngiona test yo ni wagwa menya kwirefo we mwenyewe utagathie no tare wana no atoria kigeranio thiini wa thi ya kiroho menya kwi limitation already ikuhingiriirie ni tare ri andu aria mai oro ni uhoro wa ma seimo ginya thiini wa utungata wothe ginya wa gutaura thiomi ginya wa wothe ni uri levels na andu aria moi uguo ngai agigutwara thiini wa level ingi no ginya ongerere thiini wa test
rĩngĩ wone nginya nĩ kĩroto-inĩ ũrone kĩgeranio ũreka no ngĩgeka kĩgeranio wone nĩ wahĩtũka ũmenye kumanagia na hau rĩ nĩ wathiĩ level-inĩ ĩngĩ either spiritual kana physical no wathiĩ level-inĩ ĩngĩ no hĩndĩ ciothe ũngĩona nĩ kĩgeranio ũreka ũkĩgwaga menya kwĩ handũ ũtagakĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrota ũiyĩtwo thimũ okay kũrota ũiyĩtwo thimũ na nĩ kĩroto kĩrotaga andũ aingĩ mũno tũrore iroto iria common nĩcio nyandĩkire haha nĩgetha tũhote gũteithia andũ ũkĩrota ũkona atĩ ma nĩ waiywo thimũ yaku kana okorwo ti kũiywo thimũ rĩ nĩ yakua gĩcicio kana okorwo ti ũguo rĩ ũrageria kũhũrĩra mũndũ thimũ no thimũ yaku rĩ ndĩrahũra kĩndũ kĩa mbere nĩ kuonania communication yaku kumanagia na hau nĩ yathiĩ either nĩko anga yaku ya mahoya nĩ yanyitwo communication yaku na andũ direction yaku na andũ arĩa rĩngĩ destiny connector ngai auma akũnyitithania namo kumanagia na hau rĩ nĩ mekĩrĩrwo gĩtambaya ndũngĩnyitana namo koguo kuonania kĩrĩa ũkwendaga gĩothe ũtarona thimũ yaku nĩ yacoka no ũkĩage na maita maingĩ kwenja mũno mahoya destiny connector rĩu ũnyitane nao rĩngĩ nĩ Saimo uma ũnyitithanie tondũ ngai nĩ wehũthagĩra destiny connector nĩ Saimo uma mũnyitithanie nake nĩgetha ũkĩothome gũkũ kumanagia na hau ona no ngerie kũmahũrĩra thimũ rĩu biũ wone ndũramanyita tondũ kumanagia na hau nĩ wekĩrĩrwo nduma thĩinĩ wa destiny connector yaku na mahoya maku anga yaku nĩ yanyitwo mĩgwate koguo nĩ wega mũno kũhoya nginya ũtigĩre thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ nĩ wacokerio kĩroto kĩu kana thimũ yaku nĩ wacokerio no hĩndĩ ciothe thimũ yaku ĩtarĩ ĩracokio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũgũkora nĩ ũracituragwo kwĩ maũndũ ũracituragwo thĩinĩ wamo na nĩ njugaga haha kĩroto gĩothe Saimo ũngĩrota wone kĩna ũhotani kĩroto kĩu nĩ kĩroto kĩega no ũngĩrota kĩroto gĩothe ũkona kĩroto kĩu gĩtirĩ na ũhotani thĩinĩ wakĩo nĩ kũhotwo ũrahotwo menya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ nĩ kũrĩ na maũndũ ũrahotwo na ũrabatara gũkĩra na nĩgetha ũhote kũrũa mbara cia maũndũ mau nĩgetha ũgĩe na ũhotani tondũ kĩroto gĩothe ũrahotwo kĩroto gĩothe ũrona ũgĩtorio kĩroto kĩu ti kĩega kĩu kĩngĩ nĩ kuona ũgĩtwara ngari kuona ũgĩtwara ngari ũkona nĩ ngari ũratwara na ndũtwaraga ngari ukona nĩ ngari ũratwara kana ona nĩ ũtwaraga ngari na rĩngĩ ona ndũrĩ ukona nĩ wagũrire ngari na ngari ĩyo rĩ mũramĩtwara wega rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ ngai kwĩna ministry akwĩhokeire na ministry ĩyo rĩ nĩ ũramĩtwarithia wega kana kwĩna ũtungata ngai akwĩhokeire na ũtungata ũcio rĩ nĩ ũraũtwarithia wega no ũngĩona atĩ ũratwara ngari ĩrathiĩ ĩkauma magũrũ ngari ĩrathiĩ ĩgathũka kuonania atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ministry kana ũndũ ũrĩa wĩkaga rĩ nĩ ũgũstruggle mũno rĩngĩ kana nĩ maũndũ marĩa mothe wĩkaga ũtungata ũrĩa ngai akwĩhokeire kana maũndũ marĩa wĩkaga ũtungata wa mũthuri nĩ ũgũstruggle mũno koguo no nginya warahũke kumanagia na hau nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ ngari ĩyo yaku nĩ ũramĩtwara wega no ũngĩona ngari kwenja ĩgwĩte kana ĩgũthĩtwo kuonania atĩrĩrĩ either kwĩ andũ mũgũkoraidi nao kana ministry ĩyo ndũramĩtwara wega ta nĩ pastor wone atĩ ngari atĩ nĩ yagwa nĩ kuonania kanitha ĩyo na no ũthire no kũndũ ũgũthira rĩ kanitha ũcio rĩ nĩ ũkũgerera maritũ nĩ ũkũgerera ruo akorwo nĩ biacara ũrutaga wone atĩ biacara atĩ ngari ĩyo atĩ nĩ yagũtha ũmenye thĩinĩ wa biacara ĩyo yaku nĩ ũgũcituragwo mũno kana biacara ĩyo nĩ kũgerera moritũ mũno na nĩkĩo ngai akoragwo agĩkũgũrire na njĩra mũthemba ta ũcio nĩgetha warahũke nĩgetha maũndũ macio matikanae kũhanĩka na tugaga kĩroto gĩothe kĩngĩkorwo gĩ kĩũru ũkĩra ndagĩka ĩyo ũtaneterera kĩndũ kĩu kĩmere thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gĩkanje okorwo nĩ ngari yaku ĩkũgwa kana ĩgwĩte ĩra mwathani ngari ĩno kumanagia na ndagĩka ĩno mwathani ngari ĩno ndĩkũgwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu hoera ũtungata ũcio ũndũ wothe wĩkaga either kana nĩ kanitha either kana ti kanitha ũndũ wothe wĩkaga tondũ nĩ ũtungata ũhoere mũno na wambĩrĩria kũhoera ũndũ ũcio nĩ ũkũrũgama tondũ ngai ndatũguragĩria maũndũ maya nĩgetha mahanĩke atũguragĩria maũndũ maya nĩgetha matikae kũhanĩka na nĩgetha twarahũke tũhote kũmahinga ũngĩrota wĩ babu kandũ warota kĩroto kĩu ndĩ babu nĩ ũgwĩthamba ũrethamba ngatire ndarota niĩ nĩ ndotete mũno na nĩ kĩega nĩ kĩroto kĩega mũno wona atĩ ũrethamba nĩ ũraenjoy gwĩthamba nĩ kuonania thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku kwĩna gĩko rĩu kana kwĩna kwĩrũhĩrio hinya kana kwĩna gĩko gĩtũrĩte thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku na kumanagia na hau rĩ nĩ gĩathenga na no kuonania kwĩna kĩambĩrĩria kĩerũ ngai arenda rĩu kwĩna kĩambĩrĩria kĩerũ ngai arenda kwambanĩrĩria hamwe nawe wĩ babu kĩigua ma no gwĩthamba ũrethamba kuonania kwĩ gĩko kwĩ maũndũ marehera thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku no ĩtareke ngwĩre na nĩ ndĩũka kwaria maũndũ maya hĩndĩ ndarotete
na mundu ucio nyandikire ka message koru muno higo ndari mundu wa thi ndari mundu wa thi wa maundu ma thi mundu ucio muhiki ucio kinyandikira ka message koru kore andwaria okay atika ore andwaria atia kuraria ni andwaria imagine tareke gutari ya make sure ndakura maundu ri maya nigetha andu matigacoka guthaka na horo iroto na ndugacoka kuhothi horo iroto gwafosirwo ate nyone ate Ngai we mwenyewe ni ndanyua dawa ni tena igona dia family ni ndanyua dawa ngiona thini wa thia kiroho ri ni ndaheo dawa na ni ndanyua na ngiona atiriri thini wa mwiri-ini wakwa ri ndiraruta giko gitahana giko na imagine asubuhi nilipoamka ndakorie serious niguo Ngai we mwenyewe ri akijika deliverance na kiundu kire kiari kini affectire murimu ucio ri kumaragia na hau ri gigithira koguo ndenda kuga atia tondu nginya ungirota wone ugithamba kwi maundu kwi giko kwi maundu kumaragia na hau Satan ndingira kuhakite kwi mugiko Satan arakureheire na kumaragia na hau wona niwe thamba na ni wathera konania kiundu kiu kumaragia na ndagika yo ri ni gia kweherera ni njugaga ni ona ingirota ingirwa nyone nginyua dawa thini wa thia kiro nyone ni dawa ndirameria ngoraga kiroko ogwe ndi muhonu okay go ndikuigwa mwiri wega na kumaragia na hau ri ndote ati ni dawa ndiranyua nie ngiukira kiroko ngoraga ndi muhonu na iyo ni sign imwe ya kuonania atiriri kwi mirimu tugiagira thini wa thia ya kiroho na kumaragia na hau mirimu yo ri tuhonagirio thini wa thia ya kiroho tondu ni njugaga mirimu yothe ya ngoma ona ngithie thibitari ona nginyua dawa mirimu yo yothe utari urahonerio thini wa thia ya kiroho ndungihona tondu kwi mirimu ya thibitari na mirimu itari ya thibitari koguo mirimu yothe ya maroho tuhonagirio thini wa thia ya kiroho no tangihonerio thini wa thia ya kiroho ona ithondeko no igacoka no mirimu yothe ya dawa iyo ni honagio ni dawa no mirimu yothe ya thia ya kiroho ndungihonera thini wa thia ya kiroho nitakuragwo saimo umuthi tondu ni mirimu ya guikirio ri utangikirwo thio thibitari ati ohone niguo tondu mirimu no njonaga ati riu ati ya gutumirwo njukiri ati mundu ni ombone njukiri no thio thibitari thika we ndagitari ati riu ndoka guthondekwo mirimu ri ni ndoka na njuki ndungika uguo ni ukuingatwo ithie ona megukure ti mirimu yaku umerogwa kwenda uko wende uko tondu ni kuri mirimu yorogi na yo mirimu yorogi ri ihonagirwo thini wa thia ya kiroho tondu twi thini wa thia ya kiroho kiu kingi ri ni kuona we faithikiri iguru ona giki ni common anyway faithikiri ndunginoga muno gicoca uratura faithikiri kiu ndikwenda pastor Samuel akao ni kiega ti kiega na bana na makomenti haha ni marotaga muno kiroto gia kona ati uratwara faithikiri tigo guo ona uratwara faithikiri okakora ndiri kuguru kumwe ati nginya ndiri miruki ati ona ndiri kuguru kumwe iyo ni stagnation no kure thini wa muturo waku kung'ang'ana kuria ukung'ang'ana no ngiona ungitwara uguo nginya riu ni umite kuguru ni kung'ang'ana no kure thini wa muturo waku guti na breakthrough ya maundu mothe undu ria ureka ri ni gucocera ni kung'ang'ana ni kuhuhiriria yani nigetha kaundu gaku kumanagia na hau ri kahanike ri ni urakohuthirite hinya muingi muno no ko no thie nginya reke tuge reke ni mwana kurehagira thukuru no thie nginya giciko yani kindu giothe gigia kuno ko ne wendia tondu kwina kung'ang'ana kunene kwina gustrago muno thini wa muturo waku koguo ungiona wina faithikiri menya kile wabatara kuhoera ni oho wa gustrago na ndugeterere riu ustrago wagru ni kumwegira na hau waikinya ndukae gukorwo ni gustrago la strago thini wa muturo waku no maita maingi tona wina faithikiri ugacoka ukona kumaragia na hau faithikiri yo ona ni aunika kuguru ona watigwo utigarete gacuma kamwe no wikore higo ta Paulo ati kanyamuka tu watirie kindu kimwe no kurema uginyanire uhuthirie hinya muingi muno mama uhuthiki kwina moritu thini wa mutoro waku na utangihoya moritu macio no makore magikuhinyiriria he kiroto kirotagwo haha muno niguo na nyoka kurota na nyoka ona niguonete haha nikuda kwaria kiroto giki na njira ya uraihu muno na njira ya uraihu muno niki getuma njari uguo tondu ni kiroto muno gikoraga muno na andu ingi muno wahota kurota na nyoka na ni tondu ukakwaria haha uhoro wa karas okay
cia nyoka no rote na nyoka ya black no rote na nyoka ya green no rote na cobra nä tå rå ka kwaria mä themba ya nyoka nä getha tå hote gå tarä ria wega må no å horo wa nyoka kä ndå kä mbere å ngä rota å ragä te nyoka atä ndä å ragire nyoka gwitå na no nginya wambe å menye nyoka harä wamä ona å ramä å ragä ire ha kä ndå kä mbere å ngä ona å ragä te nyoka nä kuonania atä rä rä nä kå rä na å toria må nene må no å toretie thä-inä wa thä ya kä roho kwina mbara å rarä nacio kwina moritå å rarä namo na wona waoraga nyoka rä nä watoria moritå macio no å ngä ona atä we å hithå kagä rwo nä nyoka na nyoka ä yo rä ndå mä å ragaga wonaga kwanja yathiä na kå u rungu rå rä rä kumaigä ra hau angä korwo na kä hiko no å kore kumaigä ra hau kä hiko gä aku na kå u kumaigä ra hau nä gä athå ka kana nyoka ä yo mä onaga å rä rä wakä no nginya one atä rä nyoka ä yo å kä mä ona rä å mä onaga ha umionaga mugunda umionaga nyumba maita maingi tumionaga nyumba maita maingi tumionaga ona no one nyoka nginya ngari-ini ungiona nyoka ngari-ini ni kuonania ati irari uhoro wa tungata uria wikaga undu uria wothe wikaga kwina thu tondu nyoka ni enemy wakire nyoka ri ni roho wa gukunyanirwo he mundu gukunyanira either agikora miona riri kihiko giaku kumanagia na hau kina mundu ungikunyanira na nä twaririe haha mbere ya tå ingä te kwä nyoka å ngä rota wone må gå nda waku å kinyangä two na makinya menya kwä na kamå ndå karageria gwikia må hua kä hiko-inä gä aku gatirä karahota kå nyita må tumia waku kana må thuri waku no kena kamå ndå karageria kena karoho kana kwä na kamå ndå kakoretwo gagä cogotha må tumia waku gå kore kwä na makinya ona atä kwä na kwä na gä kinya kä nene he gå kinya kä kä nene ti kiega nä kuonania kwä kamå ndå na nä gathiä te biå ke hakuhä rä ngä kå wini må tumia waku kana må thuri waku he kamama kana kamå thee karageria gå thå kia kä hiko rä u ndenda twaria haha å horo wa nyoka å ngä mä ona å rä rä nä kuonania kumanagia na hau left yaku kä hurå ko gä aku kumanagia kä u kä na thä na rä ngä nä mbeca ciaku ciokå rĩngĩ nĩ maũndũ maku mothe ciana ciaku tondũ mwana nĩ kĩhurũko nĩ ũgagũteithia ũkũrũ waku nĩwe ũrahatakwo kana roho wa gũgũkunyanĩra ũndũ ũcio ũngĩ nĩ roho wa wara ũndũ ũcio ũngĩ nyoka nĩ rũgũmagĩrĩra roho wa thũ no ũngĩrota wone nĩ wamĩtoria menya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ mbara kumanagia na hau watoria nĩ kũrĩ mbara itegũgũtoragia ũngĩmĩona thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩ kuonania thĩinĩ wa bamĩrĩ kwĩna thũ na ũngĩona ĩkĩ-attack ciana menya riu kwina thu kumanagia na hau ati riu ni ndarota na nyoka riu ino ni life ngirota na nyoka na ni ngwenda kwira andu aria mahotaga ku discern no hote ku discern kwina nyoka riu nyoka ya gutumwo ti nyoka ini ingi tondu ni kuri nginya nyoka cia gutumwo caimo tondu ni nyoka ingiko ni kindu kingikinyanga gwitu o giothe kindu gitari kiega ni ndikiguaga na ndikiguagira matu niguo riu no hote kumenya ndi haha na menye kiria kirathie gwitå either nä kä ndå gä othe gä tarä kä a ngai witchcraft yothe ä ngä korwo ä gä oka gwitå ndämĩiguagĩra matå no njigue nyoka ä yo å rä rathiä kana thamiri yakwa nyonaga ta haha tå ikarä te henayo ä ranjä ra atä rä rä thamiri yakwa kwä na nyoka thä inä wa bamĩrĩ hingo ndä rarota rä ngä rota atä kwä na ndakoretwo ndauma Nairobi ngä rota atä kwä na nyoka nene atä ä rigicä irie bamĩrĩ itå na atä nä yakora må tumia imagine life oguo mutumia ri ne to nyumba tore twagicagi twa tene ndakorire nyoka biu irigiceirie kana gakwa na nä korota ndärarota ndä å rä ndakorwo ndauma Nairobi ndambie korota atä nyoka atirenda kuhithå kä ra ciana ciakwa ndakorirwo nä life ngä å kä ra å guo rä ndakorire harä a kana kometio kanyeki gakåria-inä thä gäcagi rä ä no nyoka ä te atä ä kombä rä ire hau ngä hau koguo ngä mä nyita ngä mä ra we nyoka nä ndä ramenya we ndå rä nyoka na ndiramenya uyu nurajigua mission yaku nore wothe ugukite gwika nduri na hinya ono mwe wa gwika na une ndakunyita migwate thiini wa ritwa ria Jesu na une njui ndungiura na nduri na hinya wa kura na kumanagia na hauri riu ndamenyitio gwita gitono ona hatire handu yathire tondu indo ici ciothe cia gutumuna ni gwira kuga haha ri indo ici ciothe ni ciguaga na mbea tukinyite unye nyoka inde kana ni nginya ni mbea caimo mbea yothe ya gutumwo ri ona yo yenyewe ri kana ihuthikaga ni ngoma ri yo yenyewe wasiwasi ri ikoragwo nayo ri ni ikwiraga ti nyoka ya ti mbea ya kawaida no ngemiariria kumanagia na hau umire ni ndakunyita migwate thiini wa ritwa ria Jesu na mission yothe ugukite gwika riu ndamitua tuhu na uria wothe ugukite gwika ri uthii ugike kuu ni ona ndiuragaga anyway ni ndatigire guciuraga riu ndicinyita ngacinyita migwate
to ndamĩũraga rĩ nĩ ta kuonania atĩrĩrĩ kumanagia na hau rĩ ti thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩu ndĩaria life tondũ nĩ itũmagwo nĩguo no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no nginya wone nĩ wamĩtoria either kana nĩ mbĩa kuonaga gwaku either kana nĩ ngũngũni ta mũndũ ũngĩ ndĩronete haha mĩnyite mĩgwate mauge mission yothe ĩkũrehetwo nĩ ngũngũni ĩyo rĩu no amĩparalyze na ĩthiĩ gĩke ũrĩa kũrĩa ũkũmĩtũmĩte rĩ athiĩ akamĩke ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩndũ kĩa kerĩ rĩ nyoka rĩ nĩ ĩrehaga roho wa ndirĩ nyoka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho okay nĩ ĩrehaga roho wa ndirĩ koguo no ĩkorwo ĩ hau ĩna roho wa ndirĩ yareha thĩinĩ wa family number 2 nĩ ĩrehaga roho wa gũthũkangia okay no kũrĩ family ĩyo rĩu mĩraiguithanĩtie rĩrĩa wona nyoka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ ũhonanie atĩ yoka gũthũkangia kĩhiko yoka gũthũkangia ciana rĩngĩ nĩ ciana itaranyuaga njohi ciambĩrie kũnyua njohi rĩngĩ nĩ ciana itaranyuaga bangi ciambĩrie kũnyua bangi nĩ ciana itaranyuaga mũgũka ciambĩrie kũrĩa mũgũka tondũ nĩ ĩkoragwo na roho wa kũ-destroy koguo ũngĩona nyoka yambe yoka hau na njĩra ici ithatũ gũthũkangia roho wa ndirĩ na kumanagia na hau ũtangĩona no amĩeheria no ũkore kumanagia na hau rĩ nĩ kũrehe maũndũ macio ũndũ ũcio ũngĩ nĩ roho wa kũhenania eni ũngĩkora nginya ũgĩkorwo mbeca rĩu ũngĩambia kũrota na nyoka mũno wonaga nyoka thĩinĩ wa family no ũkore kumanagia na hau nĩ kũingĩra roho wa maheni rĩngĩ ona mũthuri ndarakũhenagia tũmaũndũ rĩu mũthuri waku ambĩria gũkũhenia rĩngĩ ona mũtumia mũrekaga tũmaũndũ atarĩ gũkũhenia rĩu no ũkore na kumanagia na hau nĩ ambĩria gũkũhenia nĩ kũingĩra roho wa maheni thĩinĩ wa family rĩngĩ ona korwo nĩ ciana mũraragia kĩndũ kĩmwe ciana icio kũrĩ na trust nene mũno gatagatĩ gaku na ciana no wambĩrie kuona atĩ ciana icio ciambĩrie rĩu nyoka nĩ ingĩra thĩinĩ wa family no kũingĩra roho wa maheni maũndũ marĩa ciana ciaku itarakũhenagia ũkore kumanagia na hau rĩ nĩ cia kũhenia ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nyoka rĩ nĩ yonanagia ũgwati okay ũngĩona nyoka thĩinĩ wa kĩroto wambĩrie kũmĩona Ngai yakũharĩria atĩ nĩ kũrĩ na ũgwati mũnene mũno rĩngĩ ũngiumĩra thĩinĩ wa family okay rĩngĩ no ũkore nginya kwĩna accident nĩ sign ya kuonania nĩ ũgwati koguo he maũndũ ũrabatara rĩu kwĩhũga kumanagia na hau ndũkambie gũikaria ũguo kwamba gũikara ũguo wĩ nyika nĩ sign ya ũgwati rĩngĩ no kuoneke mĩtino no kuoneke nginya mĩtino ya mwaki no kuoneke nginya mĩtino ya barabara no kuoneke mĩtino mĩingĩ mũno koguo nĩ sign ya kuonania ũgwati ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ ng'ombe kũrota na ng'ombe kũrota ũkĩhũrwo nĩ ng'ombe kũhũrwo ti kwega niĩ ndũhũragwo nĩ ng'ombe hũragwo nĩ ng'ombe nĩ kuonania atĩrĩrĩ kumanagia na hau no ũkore ũkĩhinyĩrĩrio kana kwĩna roho wa mũtumia gũikarĩrwo nĩ mũtumia kũhũrwo nĩ ng'ombe nĩ gũikarĩrwo nĩ mũtumia kana ũtonga waku rĩ nĩ ũkũhũthĩka kana nĩ ũkũhinyĩrĩrio ũtonga waku we othe yaku kumanagia na hau rĩ nĩ yagĩa thĩna ũngĩona ũkĩhũrwo nĩ ng'ombe either kana nĩ wĩra ũrarĩ naguo either kana nĩ maũndũ marĩ namo kumanagia na hau we othe yaku kumanagia na hau tondũ mũtumia nĩ party ĩmwe ya ũtonga witũ kumanagia na hau nĩ yathiĩ okay na no ũkore nginya gũikarĩrwo rĩu nĩ mũtumia gũikarĩire ona ndũrĩ kĩndũ waragia koguo nĩ ũgũbatara wĩ mũthuri nĩ wangĩbatara gũkĩhoera ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrota wĩ mũrwaru andũ aingĩ mũno nĩ marotaga kĩroto gĩkĩ atĩ niĩ ndotete ndĩ mũrwaru ĩ ona ndĩronaga nĩ thibitarĩ ndĩratwarwo kĩndũ kĩa mbere nĩ kuonania no ũkorwo na mehia thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku no ũkorwo kwĩna roho wa mehia kana kwĩna maũndũ ũreka menja wa kiugo kĩa Ngai ũndũ ũcio ũngĩ rĩ no ũkorwo kwĩna kĩrumi kĩrarũa nawe curses no ũkorwo kwĩna generational curses irarũa hamwe nawe kana ũngĩrota nginya ciana ciaku ci ndwaru either ũgũkorwo kwĩna mehia ireka kana kwĩna generation curses irarũa hamwe nacio koguo nĩ kĩroto ũrabatara gũkĩra na kwarahũka ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwĩrota wĩ iria-inĩ kwendũ meyonaga me iria-inĩ na ona to iria-inĩ nĩ kwĩona atĩ kwĩna mang'ang'i maya ma iria-inĩ atĩ niĩ pastor nyonire mandiende iria-inĩ ma na niĩ makĩng'ang'i marekĩra nyonire kĩmonista nĩ kuonania kumanagia na hau kwĩ maroho ma nduma waingĩranio namo kana kwĩna attack ya shaitani already attack roho waku kana mũtũũro waku na tũigire okorwo kĩndũ shaitani ekaga rĩ nĩgetha attack mwĩrĩ rĩ amba attack roho waku attack roho waku kumanagia na hau rĩ akaingĩria maũndũ koguo no nginya agũtware thĩinĩ wa nyamũ-inĩ ĩyo kwa kwĩ monesta akũnyitithanie nakĩo nĩgetha kumanagia na hau rĩ ahote kũingĩria moritũ na ahote kũrehe
maundu matagirire thiini wa mutoro waku maroho manduma riu no ukore hingo no anyitithanio na roho wa uganga na ni njugaga haha nigetha muganga aume akoroge ndabataraga kuma Mombatha asa akunyitithanagira ukuru ta guku agagutwara irima-ini iria-ini kumanagia na hau akahota ku attack roho waku nigetha kumanagia na hau ahote kuingiria kiria arenda either kana mirimu either kana divorce ahote kumenyitithania maundu maya yani no nginya akonyitithania na kindu undu ucio ungi ni kanyoni kurotana kanyoni ni turuka kwaria haha uhoro wa karas cia nyoni na mbere ya tuingirite hau kanyoni ni messenger kona ni kwina ndumiriri tungiambire kurota na kanyoni na kanyoni kanja ni turuka kwaria uhoro wa tunyoni twanja tunyoni tu twothe twikiria no ndenda kwaria uhoro wa kanyoni maita maingi ni messenger kana kwi ndumiriri ngai agukuhe kana kwi maundu ngai arenda gukuguriria na kumanagia na hau ngitegereria ngai ni agukuguriria maundu ringi mehitho-ini ngai ni agukuguriria ringi maundu ma family ngai ni agukuguriria maundu ma kanitha ngai ni agukuguriria maundu ma bururi koguo maundu maingi tondu ngokite hau ta messenger undu ucio ungi ni gethiururi thiururi kuyona wi gethiururi-ini ati wi handu toguo muroitho itu araiga haria he andu athiurukaga ni kuonania kumanagia na kwina roho wa wilderness giki ni kiega muno giki kingi kia Apple tree ungirota na Apple tree ukona gati wika muti-ini ka Apple tree andu aria matahikanitie na andu airitu aria mutahikite ungiambia kurota ati wina ka Apple tree uguo iyo ni sign njega ya kuonania ati ni ukuhika ni ukugia mundu kana ngai ni arakuhariria gukuhe mundu niguo wika muti-ini ka Apple na he mundu ndonete andikite kiuria giki nikio giatuma ndimucokeria haha ngikota na mundu ni kuonania ni ukuhika kiu kingi ni muici ungirota na muici hindi ciothe ri kwi andu marotaga ukiiwo ati ni wiirwo bagi ni wiirwo mbeca kwanja ungirota ukiiwo mbeca seimo ungirota ukiiwo mbeca na murori witu haha ni kiuru muno kana wiiwo ati ni wonire ati wiirwo kibandi ona kwi andu marotaga wiiwo ati ni wiiwo nguo giki ni kiroto urabatara nginya guthii fasting kwanja mbeca ungiona wiiwo mbeca konania na kumanagia na hau anga yaku ya mbeca gutherema gwaku kumanagia na hau uguo niguo gwathie na kumanagia na hau no ukore ura struggle muno mwena-ini wigie mbeca ungirota wiyetwo nguo identity yaku kumanagia na hau ni athie kana wone ciana ciaku ni ciyo nguo kana muthuri waku ni uyo nguo urabatara kumuhoera tondu identity yao kumanagia na hau ni athie kana kibandi niguo kiruke tondu ya John 10:10 wira wa saitani ni kuiya kunuha na kuraga undu ucio ungi ni kurota wiyetwo indo cia nyumba na ni kuonania kiria saitani enda kurehe kumanagia na hau ni roho worimu Orimo ni orimo ngota indo ciaku cia nyumba wone ni cia thie kana nyumba yaku ndikoragwo na indo tondu mundu wothe mugi agu ni gukona indo njega no mundu wothe kirimu ndakorwo na indo njega koguo ni kuri na roho orimo saitani ndenda kuingiria thiini wa mutoro waku undu ucio ngi ni kurota ukinyua thigara na ndunyuaga thigara ni roho wa marakara ungirota wone urarota indo ciothe ni thigara uranyua ni roho wa marakara undu ucio ngi ni njohi ni njohi ni turuka ni topic nyanda nduku muno ni turuka kwaria uhoro wa njohi na ngwiciria riria tuguka haha ni tukarwa muno na njohi na njira nyingi muno na dimension tainya cia kurota ukinyua njohi no maita maingi ni gitorukagwo roho wa ngui ungirota ukinyua bangi na ndunyuaga ni kuonania kwi maundu meguka na maundu macio ni megukurakaria muno kana maundu macio ni megukuiguithia ruo ruingi muno na maundu macio ni kana ni mekwarahura ni marakara thiini wa mutoro waku na ironda ni gutuma urakare ni ukuigua urakarite muno kayo tarotaga nini ndotaga ndaria maundu macio nigetha ndona riu ciakwa ndigicirehe haha kama ngurageria na turia igiri ithatu na tugira hakurota ukienjwo kwanja wi mutumia wenjagwo ni gacucu gakuru kena igego rimwe kena igego rimwe ati gakwenjage hau ni kuona ni kwanja wi mutumia ni kuonania glory yaku ni athie kumuragia na hau ni athie ringi nginya kiria muthuri arendaga thiini wa kihiko kumuragia na hau no kore ni waihanirio nakio ona muthuri waku ndagakwenda ringi no kore nginya hau kihiko giaku ni giathie yungirota urire waku umitwo kiu ni kiuru muno
tondu menye tugaga hindi ciothe umenye niki ni waste he maundu moru kumanagia na hau maitirirwo ko thiini wa kihiko giaku thiini wa arrest yaku kihuruko giaku koguo no ukore wina roho wa kwanganga na ndukagia na gikindirio ni roho wa kwagaga stagnation yaku rest tondu maita maingi uriri ni rest ni kihuruko gitu riu no ukore ngo mitangiko uturaga utangikaga tondu rest yaku ni yekirirwo ona maundu maku ma kihiko no makore kumanagia na hau ni mwari ihaniririo na mutumia waku rege muthuri uri ingiraga nyumba ukaigwa gukinunga kiria gukinunga giko kiu mai na ke muthuri waku igwa na ndakwendaga tondu nungaga kiu tondu thiini wa thi ya kiroho kiu nikio wanyitithanio nakio haya heki gikirogio muno kurota wi kioro kirota wi kioro na turacoketie kiroto kiu turacoketie ni turacoketie kiroto kiu na tukaiga ungirota wi kioro na wona ni wathii wega kioro ni kuonania kwina maundu already mauma thiini waku maundu matari mega na ungirota wi kioro na ndona kiro kiu kihurite giko ati ona nikuguragwo kio kirima tugaga witchcraft kana kwina maundu wewe na mo thiini waku na ndurenda kuhingura kuhingukira andu aria angi wina thiri cia kwina maundu moru kuragwo na mo thiini waku no nduhotaga kuhingukira andu aria angi nduri mundu hotaga kwiitura hariwe na no ukeo kugwa saimo wiiturure tondu kio kiu ni kihuru muno na kingethi uguo ona no kiune okay aya he kiroto kingi ha Pastor Sam ki comment ni mundu ruga atiriri njitagwo Rusi ndironire ndigitwo na 400 ni kuonania ringi ae na mbeca no atutaririe wega no arayona atiri thiini wa muturire-ini wake ri ringi ena ciringi 400 kana no kore mundu ucio kumaragia na hau agistirago mwena-ini wigie financial yake kindu kia mbere no gukorwo thiini wa thi wa kiroho ri financial breakthrough yake ri niwe nyititwo migwate gutherema gwake kuna bata kuhoera finance yake no angikona iguaga iganire kana no ndigwiciria uria ungiigana na 400 ndungiigana 400 riu aca no ukore thiini wa mutu wake increase yake agithinika nayo ni arera mwathani eheria limitations yothe tondu akorwo kwina mihaka Satan yekireire mbeca ciake kana gutherema gwake kana guthie na mbere gwake nikiro ona atigitwo na 400 kwina mihaka thiini wa mutu wake Satan amwikireire for now gwenda turikire hu Pastor Sam nigetha eroreri itu no mathi na mbere guturia ciuria cia iroto irio kurio iria nguria tuoka hindi wengi gukorwo ni gugakorwo kwagirire no tuthie na mbere na topic ino Pastor Sam ni ukuhe namba yake ya thimu hau gukorwo wina kiurio giothe na no uhurire ya Pastor Sam no uhuthire ya Pastor Sam kana itu andika hau uturie kana comment ini no urie utwire kiroto kirari nakio na to kiroto ona undu ungi wothe horo wigi spirituality we are here for you thank you muno Pastor Sam ni undu wa show ya muthenya wa umuthi ngwicire no gutuhoera tukirikia no kitariria ndoa ya kuria mangi kuona namba ya thimu na maundu macio mangi mothe asante sana okay thank you namba ya thimu ni 0727 397 608 jokera ringi namba ya thimu ni 0727 397 608 ujage na kanitha wa CCI twi haria umoja thiri umete na tauni ukuingira ngari namba 39 iregeraga Kagudo Road wahituka Mama Rusi twi hau mbere handu hariganete na kwa maji police post muthenya wa Thursday nitukorwo na mahoya na deliverance muthenya wa Friday nitukorwo na warfare prayers na muthenya wa Sunday muthotari kanitha no uke na tuthome hamwe koguo twaragia maundu maya makiroho tondu twi roho na tuikaraga thiini wa thi ya maroho keidi muhoere Jesu mwagana muthingu ni twagutia thengu muthamaki ni tondu andu aria maratwirorera we mwathani ni waragia na ni waragia rita ria mbere rita ria keri rita ria gatatu mwathani utwaragiria na njira ya mugambo ni utwaragiria na njira ya iroto cioneki njira ciothe muthamaki nginya cia rwimbo iria muthamaki ukona ni ugutwariria nacio thina mbere muthamaki na gutwariria nacio na ni twetegereria na kuriwe ndirahoera andu muthamaki ringi muthamaki iroto ciao cioneki cio ciairwo riu tugithii na mbere ngai ndatangatha restoration kire gothe kiranyititwo ni maroho ndatangatha kirekio thiini wa ritu ria Jesu mithambo iyo iroto icio ndatangatha irekio ndamacokeria maitho mao makiroho thiini wa ritu ria Jesu ni thengio ngai ni tondu ni guthii na mbere gutwariria ni guthii na mbere muthamaki na guturuta ni guthii na mbere na gututara na njira iria muthamaki ukona ni ciagirire thii na mbere na kuguuria
maundu mandehithania thiini wa family citũ maundu macio mũthamaki matũrĩte nduma-inĩ nĩ twamaiga ũtheri-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndahingũra maitho mandorero nĩ mũthamaki maratwĩrorera arĩa megũthiĩ na mbere gũtwĩrorera ndahingũra maitho mao ma kĩroho nĩ twanyitithania maroho maitũ na ũndũ wa roho waku mũtheru na nĩ twatangatha gũtirĩ maũndũ mũthamaki mekwĩhitha rĩngĩ igũrũ rĩgiĩ hiko citũ gũtirĩ maũndũ mekwĩhithania rĩngĩ igũrũ rĩgiĩ family citũ nĩ gũthiĩ na mbere Ngai na kumaguoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai nĩ tondũ andũ arĩa maratwĩra arĩa mohetwo nĩ maũndũ ma nduma nĩ ndatangatha mũthamaki nĩ mohoro arĩa mohetwo nĩ uganga na uchawi nĩ ndatangatha rĩu marekio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mohetwo nĩ irumi cia ndĩa nĩ ndamatigithũkania na irumi ciothe cia tĩri irumi ciothe cia mĩkonyo irumi ciothe cia marĩtwa nĩ ndamatigithũkania nacio na ndatangatha mũthamaki nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ watũhonia arĩa mauma arwaru mũthamaki nĩ ndatangatha kuhona kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu honia iko citũ honia ciana citũ honia mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa makoretwo magĩtuagwo igũrũ rĩgiĩ maũndũ arĩa manyitithanirio nĩ maroho mothe ma nduma ndaingata nduma ĩyo ndaingata moritũ macio arĩa marĩtwo no mũthamaki manetwo kwaganga nĩ ndamatigithũkania rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndameta ũtheri-inĩ waku na ndatangatha mũthamaki nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ithuĩ mũthamaki gũtirĩ gĩtambaya kĩa ũganga gũtirĩ gĩtambaya kĩa uchawi mũthamaki gũtũgirĩrĩria rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndahumbũrire iroto ciao nĩ ndahumbũrire mĩrango yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thengio Ngai nĩ tondũ mũthamaki nĩ wa marathima arĩa mũthamaki marumirwo nĩ anabii a maheni na marĩtwa mao mũthamaki rĩngĩ makĩũragĩrwo nyũngũ rĩngĩ mũthamaki makĩrutĩrwo magongona magũthikwo njata ciao rĩu mũthamaki ndoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndamahora rĩu kuma rĩgiĩ na ndĩka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mekĩte ũtungata thĩinĩ wao mũthamaki ndatangatha ũtungata ũcio mwathani wambĩrie kũruta wĩra rĩu thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao arĩa anabii a Ngai na arĩa mũthamaki woete iheo cio nabii ndatangatha iheo icio mwathani ciagũke na irute wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ twaũhitha ũhitho-inĩ waku Ngai twatangatha gũtirĩ ũmwe mũthamaki ũkũra wa mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaingata roho wothe wa mĩrimũ roho wothe wa cancer roho wothe wa pressure roho wothe wa cukari nĩ twaingata thĩinĩ wa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona covid ĩno ya kerĩ nĩ twaria kũũma kwayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatangatha Ngai bũrũri witũ wa Kenya ndũkũgirĩrĩka rĩngĩ mũthamaki nĩ ndũkũhinyĩrĩrio nĩ mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatangatha mĩrimũ yothe na ikuũ ciothe cia ngoma nĩ twaria gũkua gwacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai nĩ tondũ andũ acio wahotanĩra nĩ thengio Ngai nĩ tondũ andũ acio wohora nĩ thengio Ngai nĩ tondũ andũ acio wahonia nĩ thengio Ngai nĩ tondũ andũ acio mwathani wakũra kuma ndagĩka ĩno Ngai ndatangatha kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio mũthamaki tondũ wa platform ĩno hamwe na Simon arutia kĩa wĩra nĩ twamarigicĩria na ũndũ wa mwaki roho mũtheru wa Ngai ndaregana roho mothe mari faith na ndatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai kaba na family yake mũthamaki Firamu na ciana ciake nĩ twatangatha gũtirĩ maroho mari faith gũtirĩ mĩguĩ ya thũ gũtirĩ mĩguĩ ya mbara mũthamaki kũmona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamarigicĩria na ũndũ wa mwaki roho mũtheru wa Ngai ona mũroreri witũ mũthamaki nĩ ndamarigicĩria na ũndũ wa mwaki roho mũtheru wa Ngai ithuĩ tũtikumĩra kwago ithuĩ tũtikumĩra kworagũri nĩ ndamahitho hitho-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu marĩtwa maitũ na marĩtwa ma ciana citũ matikumĩra kwago biacara citũ na ũtonga ũrĩa Ngai ũtũrathimĩte naguo mũthamaki ndũkumĩra kwago nĩ tũũrigicĩria na ũndũ wa mwaki roho mũtheru wa Ngai ndaregana roho wa mwaki thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na ndatangatha thayũ waku rĩu na gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twahora andũ a Ngai amen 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 amen. Thank you sana Pastor Sam nĩ ũndũ wa mahoya macio nĩ mangenagia mũno tondũ nĩ njũĩ through mũndũ wĩ haha gwĩtĩkia ũhoro wĩgiĩ mahoya macio maũndũ mega nĩ magwĩkĩka nĩguo na nĩ wega nĩ ũndũ twakorwo twĩna mũthenya wa ũmũthĩ na nawe Ngai arakũririkana amen na akũrigicagĩrie na akũrũagĩrĩre mbara ciaku ciothe amen tũkũrĩkĩria hau erori itũ Ngai wamwe mũrathime nĩtũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega asanteni sana thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wĩgiĩ broti ndĩ nacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1 na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno handũ hetagwo Karũgũrũ wĩ Karũgũrũ ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ukorwo kinyete broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake
broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no urenda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken ini cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi mirioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria. Broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau. Mwikaribu sana hura na beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana.